Ndũmĩrĩri ĩno ĩgathĩkĩtwo ngathĩti-inĩ ya thirikari ya tarĩki 48 nĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi ya gwĩtĩkĩria ũgũri wa mũcere metric tons 500,000 kuma na nja wa bũrũri nĩyo ĩtumũrĩte wagagu kũrĩ arĩmi a mũcere mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa thaiti ya arĩmi a mũcere ya Mwea, kũrĩ na makĩria ma makonia 48,000 thito-inĩ, na ũyũ nĩ mũcere wa mwaka mũhĩtũku ũtarĩ wona mũgũri. Mũcere gũkũ cio kĩndũ ta tani 5,000 nĩ mũcere wa kĩndũ ciringi 1,500,000 nusu half a billion. Icio nĩcio twagĩrĩirwo gũkorwo twendetie nĩgetha tũrĩhe andũ mweri wa June. Ĩno thirikari tũtiraigua ĩtũteithio na hanini. Mũcere tutire tũtona mathĩna marĩa tuonete mwaka ũyũ, tondũ mũcere ũtũrĩte mathito ndũrĩ wagũrwo, ona mĩcere ĩyũrĩte rita nĩ yagire bei. Ithuĩ tũna mathĩna tondũ gĩtirĩ tũrarĩhwo na tuna mũcere ngo tũrenda kũhanda. Arĩmi aya maugĩte makoretwo makĩrutanĩria mĩgũnda-inĩ makĩhũrana na mbĩa na ndinoho, bataraitha ya thogora wa igũrũ nĩguo mahote kũgĩa na magetha mega ma mũcere, no mũthia-inĩ wa ũhoro thirikari ĩkamauna moko. Wathi kũrĩa kwa multipurpose mũcere wĩihũrĩte rita, koguo thirikari yakuire kanina rĩu ndĩragĩra ũcio ũngĩ wĩkuo. Ona gũkũ ground arĩa mkulima ũrĩa ũrĩmĩte atatwara kũu ndarĩ na mbia nĩ ũndũ wa thoko, mũcere ũcio wĩihũrĩte rita. Baba mararĩra tondũ ithuĩ tũtirathoma tondũ wa kĩrĩa wa matiragũra mũcere. Wangecu wa Rwĩre mũtongoria wa Mwea akiuga thirikari ndĩagĩrĩire kũrehe mũcere kuma na nja wa bũrũri mbere ya mũcere wothe wĩ makũmbĩ-inĩ mwena wa Mwea ũgũrĩtwo. Tukona nĩ tũrabinyĩrĩrio na njĩra nene mũno, na nginya ngĩũria atĩrĩrĩ, karĩ ithuĩ tũrenda kũgandamizwo andũ a Mwea. Hiti onere ngoroku atĩ ndĩrĩ yameria mwana wayo ũrĩa mũcere wa Mwea ũkomete thito-inĩ na kĩrĩno kĩa mĩaka mĩingĩ kĩa mũrĩmi wa mũcere gĩtirĩ kĩraiguĩkana. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.